Gatho nyingi muno wangeci ni ndu wa gutuonia ingaratua citu uria cihana na ngucokerie ngatho muno we mwiroreri wa Kameme Rucini mururu ni ndu wa guthii na mbere na kunyitanira na ithuĩ thiini wa tabarĩra ya Rĩkĩratha. Twi haha twina Dorcas Wanjiru kwao ni Ruiru ni ndagũtuĩka mũmbunge Juja pole Ruiru na Juja rimwe ni ikoragwo ikirehe ni nyitanĩte pole no kwanyu ni Juja ni ndagũtuĩka mũmbunge wa Juja. No tha icio rage support uria wikarire gite ni horo wama very good nake Madam Chani akoragwo mutetira ni mutarani he hindi gutuhe karugano no ihinda rioka ni gutuhe karugano ha muico hau ongerera ha ate uteti karugano hindi ya karugano goka rio gatuhe twambiriria siasa haya riu ri umuthi ri ndira twaririe horo wigie mathukuru nituona thukuru we haha ule tu Jehova Jire no tutirenda kwarĩrĩria horo wĩgie infrastructure turenda kwarĩrĩria horo wĩgie mitugo iria turona gĩthii na mbere thiini wa mathukuru maingi ni gikeno kuri muciari o wothe kuona mwana wake agithoma na kugacira thiini wa muturire wake amu kwiragwo ati ukuru uriaga onini no maita maingi undu uyu ni uregaga gukinyanira riria muciari aga uhoti wa kuhe mwana wake wendi na meririria magoro yake maundu maingi ni meyumiragia muturire-ini wa mwana mamwe mari ma uguni kana ma guthararia muturire wake turenda unyitanire nake Wanjiku ambia kurehere gikunjo kia mbere gia thuguri ya waganu mwena wa Korogoco guku mucii wa Nairobi kuria airetu atho wa miaka 18 marendia kimwiri nigetha mahote kuriha marihi manini maria mabataraga thukuru-ini niguo mahote gukinyaniria kiroto kiao indi amwe ao muturire wao no ugatharara. Korogoco ni itura rimwe ria matura 10 maria makoragwo icigo itiganite guku kaunti-ini ya Nairobi maria makoragwo magomeirwo ni ukia na mitangiko mingi ni wagi wa mawira mai matheru na maihuritwo ni waganu. Tukagena guku turi na muoroto wa kurora muturire wa mwana wa muiretu uria uri hatikaini na kuihurwo ni mitangiko mingi. Ukimona mari na uniform kuma muthenya wa mwambiririo nginyagia wa gatano waya gwiciria ni ciana itari na umenyo wa muturire o ta iria ingi no ngoro-ini ciao maihuirwo ni thiri cia uhinga na kigiriko kinene ni ukia na kwambatira kwa garama ya muturire. Kuma muthi wa gatano hwa-ini nginyagia kiumia uthu wa muturire ukagaruruka kuria maingiraga wira-ini wao wa keheri-ini uria mahotithagia kuriha thukuru kuona aciari ao monaga mbeca nini o cia mugate wao wa o muthenya. Ni undu wa kumenya uhoro uyu makiria turoha thabari itu kuma DSM Place mucii munene wa Nairobi muthenya wa kiumia mathaa-ini ma thaa 1 nginyagia Korogoco kuria turacemania na amwe a airetu aya. Mimi niko form 1. Guku tugakora mari mucii kwa umwe wao mari meharĩrĩria-inĩ mao ma guthii wira o ta mutugo. Mari o meharĩrĩria-inĩ mao tukagia na kanya ga kwaraniria nao guthuthuria uhoro makiria tukienda kumenya gitumi kiao kinene gukorwo wira-ini uyu no mbere nene tukienda kumenya miaka yao. Niko form 3 na niko na miaka 16. Mtu niko na miaka 16. Kana miaka 16. 16. O undu ni uri kihumo kiaguo hihi maingirire na njira iriku thuguri-ini no. Nilikuwa nikifukuzwa saa zingine. Nirudi saa zingine shule wananiuliza mbona nafukuzangu hivyo sana. Ndio mangu wana school fees wananiambia ati kuna kazi unaweza fanya upate pesa ya school fees. Wakaniambia kitu nzuri ninaweza fanya kuja tufanyie kazi tutafanya tunapata pesa. Nikamwambia tunaweza enda nipatanga pesa sasa mangu kulipa school fees. Na tondu ni gikeno kia muciari wothe kuona mwana wake akiruta wira arakenerera hihi thutha wa ciari o kumenya wira uria marutaga moire ikinya ririku. Ananiambia mbona sijamwambia hizo siku zote lakini alirudi aka-understand kwa nini nafanya hiyo kazi ndio nipate pesa nisaidie kulipa school fees. Sio maneno alijam kwanza. Kwenye alijam kaniambia tu ufanye tu hiyo kazi lakini ujichunge sana. Na kuona makorogo mangetheirwo ni mogwati kiondori tata kunyitwo ni mirimu na kuhanda mari o thukuru mekaga atia kuigitira maya mothe. Tumia shindano
ni ngumu sana nipate pregnant. Mimi ndani kwa hizi ma family planning mimi hutumia like naenda nadungwa like ya mwaka sometimes na kwa for 3 months. Nä rå gano rwake ha må no na å ngä thiä thä inä wa page ya Facebook ya Kameme TV nä gå korwo rå gano rå u ruothe nä rwa ndagä ta 6 kana å thiä thä inä wa channel ya YouTube nä å kå rå kora hau å thiä wä rore rå gano rå u ruothe tondå nä rå gano rwä horo rwake ha må no kuona atä ciana ciä primary na ciä secondary cirathiä kwĩendia mä rä yao nä getha cikorwo cikiona mbeca at least cia gwä thomithia thä inä wa thukuru kaä kwahagå kire ha tå gä kinya atä haha nä ho tå rä thä inä wa må tå rä re na tondu twi haha ri na riri ni irima inene muno twiyenjeire ri tukuma atia tuhurire thimu namba ni kibugo 74 kibugo 21245 kana 6 kana 7 kana kibugo 735 788 786 twahagukire ha chania ati tukinyite handu ciana irethomithia na prostitution maundu mani tumaragire na njira ngurani no maita maingi mburu twaririkana ni tucokaga o hari muciari tondu nitha mwana wako akorwo akiaga kindu na akinya handu ati no athire kwiyethera ni kuonania onani aitha ni njagite kana ni njagite ku meet responsibilities ciakwa ta muciari no ona hagithiaga o uguo umuthi experience ya ndina yo twarani na muno hari ciana cia mathukuru onao no maraga na trait ni ndigora kuga roho tondu nduga roho kuhiana tatenda kuhunjia ni maraga na trait ya waganu ukona ciana cia thi cia kura hamwe ni iragwatania waganu na koguo mwana agakorwo ona ndaumite handu hena thina no ni aria ingire mitugo-ini either ta fun kana ta adventure kana ta waganu twacoka twakinya mathukuru-ini wakora nayo thukuru ayikorwo ni undu ria magio ni kumenyithia nginya muciari kuningana na mwana arabehave kana areka na matiramenyithia aciari ona mwana wa deal nake ukakumutuma kuri muciari hakinya party ya arimu no percentage nene ya mitugo ya mwana na discipline ya mwana ni nyendaga gwitikia na insist yagio ni kuma hari family hari murerere wa mwana ucio nigetha agithi na mbere no turo wake agathi etigirite maundu maria moru magwika no thukuru nayo ika make sure nentane na muciari tene ugiakaga undu moru no ingatagwo gera muciari ukatucire omothe wigatagwo kero cokia mwana thukuru muthenya muna no akora cira ni utuiro akorwo kuingatwo araingatwo na mwana ucio aingatwo egocoka guthiika maundu maria arekaga riu free ne mundu hatari mbere ya ndiganiro ni kaundu karathi na mbere mathukuru-ini hakonania ati thukuru nacio ni iraregera tari urakora mwana wa secondary school mwiri tu ringi wanyitwo na fangi kana na mitugo miuru akiarekero marwa akahingura gate inuka woka after 2 weeks na muciari wewe wita mwarimu ndure kana mwana ucio ni ekuinuka kana athi naku no ainuke kana athie atuike depressed etigire kuinuka kana guta ingigatiro thikagire baba ndiguta ningiinukire tondu ndathi kuragwo no hanyita wathie kwirawo na tondu thukuru cina inventory na ira to Kenya mwene wa thukuru anga nyamwe mareka system ini ya kuheana ID yes handu ha kuingata nari ndo mwe muciari oke agire mwana wake nigetha mwana ainuke safe athi akamenyero mathina make Dorcas we ukuona thina uyu umanite nako thina uria wekuo ni mirerere ya ciana uria aciari turarera ciana citu tukirerwo kana onani uria nderaga ciana ciakwa no nginya nyende kumenya watinda thukuru ni wainuka rucio gathi thukuru atia no agikorwo wi muciari mwana ni macukuru ndurenda kumenya hwaini ucio athieku peer pressure ni kindu kiuru muno tondu ciana riria cianyitana twithirwo na tona tuire tutuma tuire tutatu iyo ni ona peer pressure ni mataga muno ati ni ndiregerekania na ng'ania kana ng'ania ni ndiramuonia na ciringi 500 urarutire kumaya ka lifestyle kau ni ndirenda gucenjia na ndi muciari ndona mwana wakwa ni acenjia ena nguo njeru ena kiratu kieru ena kina kieru ndiraga kumuria niki kamwihumbire kau ndona mwana ucio ehumbira ri kamwihumbire kau ni kamwihumbire kagiriru ka mwana wa miaka iganona ni ngwenda kuga he handu parents
tũrafail then religion nĩ tũkwenda kũmenya ciana reke tũcithomithie ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai na ũhoro wa mĩtugo tondũ mbũrũ ũrĩa ũkũrĩte ndigwĩciria ndwathire Sunday school ũgĩthoma kaũndũ ũgĩkinya yuthi ũgĩthoma kaũndũ ũrĩa ũkũgimara na ũrĩa ũgũkũra koguo reke aciari to take responsibility ya kũrera ciana citũ reke tũtige kũgĩa na mĩhang'o tondũ ciana ici tũrarera nĩruo rũciũ rwitũ rĩrĩa warera mwana waku agimara akĩrwara mũkingo nũkamona rũciũ hau hena tũcũcũ ũkona koguo rĩ rũciaro rwaku rwathirĩra ha ũragethaga mbeca nyingĩ ciake nĩ twaria ũhoro wĩgiĩ thĩna tondũ Chania ũndũ ũrĩa wauga nĩ atĩrĩrĩ either ha option nĩ maita merĩ either nĩ ũremetwo kana nĩ ũrarega nĩ tũtue mũndũ nĩ arenda no nĩ araremwo thĩna nĩguo thĩna tondũ rĩu kũrĩa nĩ korogoco nĩ tũrĩa maikaraga nĩ Islam gũkũ nĩ kũndũ kwĩna thĩna mũingĩ ũigana njohi ya mũtu thĩna ũyũ rĩ no tuge nĩguo ũcũngĩrĩirie maũndũ ma gĩthemba gĩkĩ kana ona thĩinĩ wa thĩna ũcio rĩ mũciari arĩ ona chance ya kũruta mwana wake maũndũ-inĩ ma gĩthemba gĩkĩ reke twarie ũhoro wa ma tũtegwĩtĩkia nĩkĩo contradict tondũ atĩ no tuge tũrahũrwo na thirikari he kĩndũ gĩtagwo census na census andũ meciria no ya gũtara andũ 1 2 3 census nĩ ya gũteithia thirikari nginya gwĩka mathabu makamenya atĩ thĩna wa bũrũri ũyũ ũhiana atĩa na wĩkũ na ũngĩteithĩkĩkia atĩa nĩwanyita koguo gũtirĩ thĩna wĩ korogoco bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa Ministry ya Devolution na Planning matoĩ thirikari ĩtoĩ nĩwanyita na gũtirĩ mũndũ ũtangiuma korogoco ona ndagĩtarĩ na wakiri na president no ume korogoco arĩkĩtie gũthoma agakinya masters na doctorate na kwĩna thĩna atĩa kwĩna thĩna ũguo tondũ tũcoke harũ gũgweta hingo ya magathĩti twĩna agencies cia gũteithia bũrũri thĩinĩ wa ũthii waguo na mbere kũgerera mathĩna marĩa mekuo tũke primary tũcoke rĩngĩ ũhoro wa free education tũke secondary tũcoke rĩngĩ ũhoro wa free education ĩyo tũthiĩ university kwĩna HELB no ririkane thamu bũrũri gwenda gũkũririkania tondũ hĩko andũ akĩrĩ kuo tũgĩthoma kwarĩ kĩndũ gĩtagwo boom thĩinĩ wa universities warĩ kuo hingo ya boom Bruno wahenania Bruno wahenania hingo ya boom ndũngĩkorwo warĩ ciĩtagwo alternative facts nĩgũthoma thomete history thĩinĩ wa boom ĩyo twathiaga university ona wathiĩ university ũgakora wĩ mũrĩhĩre university no kaheo boom ĩyo ya gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire na ĩgekĩrwo thĩinĩ wa mbeca ciaku iria ũkarĩha wande irio karĩho wandĩko no ta HELB kaũndũ no yo nĩ twahotaga nginya kũhũthĩra thĩinĩ wa mĩikarĩre agĩkorwo nĩ kanyũmba ũkomborete handũ agĩkorwo nĩ irio agĩkorwo nĩ kĩratũ agĩkorwo nĩ karamu na ningĩ ona rĩmwe nĩ wakaga kanyũmba ka mabati kwanyu nĩ tondũ kaboom nĩ kega maũndũ maya mothe na tondũ mbeca nĩ ireio biũ bũrũri ũyũ mbeca ciyĩtwo ta gĩtheri rĩ cirarĩrwo tau rĩ ciraga gũteithia youth aitũ nĩkĩ thĩinĩ wa mũkũrĩre wao nĩgetha magakinya harĩa tũkinyĩte matahĩtũkĩire mathĩna tondũ aciari ao matihotete tiguo aciari tũmehotete mũno gũtũthomithia thirikari harĩ handũ yacangĩire thirikari ya Kenya nĩ ĩrafail youth a Kenya na nĩo maratũma youth aitũ mandago ruo rũingĩ mũno thĩinĩ wa mũkũrĩre wao nginya harĩa marakinya maka-involve na maũndũ maritũ Dorcas ndĩrenda gũkwĩra korogoco niĩ personally korogoco nĩ ndĩmĩũĩ na korogoco thĩna wa korogoco ndũkinyĩte mĩtugo yerekwo hau korogoco mahetwo facilities ndĩrakwĩra korogoco kwĩ rami korogoco kwĩ maĩ marĩa every household nĩ ĩrĩ maĩ marĩa marĩhagwo thumuni nona maĩ marĩa metaragĩra mita-inĩ ũkarĩha hau marĩa metagwo ma ATM korogoco nĩ kũrĩ maĩ ma ATM korogoco facilities iria mahetwo nĩ nyingĩ mũno korogoco kwĩna primary schools kwĩna primary school 4 kwĩna primary school ya Ngũnyũmũ kwĩna primary school ya Kasarani kwĩna primary school ĩngĩ ona mathibitarĩ merĩa me korogoco gũtikaraga gũtirĩ na thĩna ũcio wona atĩ wa gũtũma andũ mathi mageke waganu
korogoco ndikinyite hau no ndwe thina no to generalize thina kweli kana thina thina uria winaguo we tiguo thina uria ndinaguo ni na ithuĩ thĩ no korwo tuikaraga oro Nairobi ino kwĩ NGOs nyingĩ mũno korogoco no gwe no thina wa mundu specific ri no tuti twekira blanket yo ri kana twahumbira andu othe tuge gutiri na thina thiini wa korogoco ri tukorwo twarĩtie uhoro wa makweli tondu ni turona uyu ti undu urahanika in the vacuum poverty level yao ethi no ndikinyite nokyo hagwika kiria nokyo baratuma makoro meno taitho nginya tocio wa NGOs na ki no nigetha ona NGOs ciokeri cioka go supplement wira wa thirikari they are not the primary abatiga nini charia tondu ndirenda kunyita point ya Dorcas wega Dorcas we urauga gutire na thina ucio munene ucungiriirie gukorwo kwina mitugo ya githemba giki thina wiha thina ni immorality in the society immorality in that society nio iguru muno yumite na ku immorality yo from the parents kuma kuri aciari ndakwira korogoco ni ndimi personally na korogoco au ona party ya airetu imwana nacio ni cia guthecana na ki na tuhiu na gukua mucinga korogoco na ndirakwira ni gukoretwo St John's korogoco korogoco ti ati ni party nene in fact korogoco ngwiciria coverage ya korogoco is not a kilometer squared ni kanini muno na ngwiciria thoko iria nene muno iria ithiagwo ni andu a Dandora andu a Lakisama andu a Baba Dogo ni ya korogoco kugo ni kuri indo iria cimekaga atia na aria angi mathiaga dumping site iria Dandora most of the population in korogoco kuni kumekaga atia magetaga their daily bread rĩrĩa twambe tuoye thimũ tondu uni uhoro wa kieha muno na to mundu uri urathie garana turenda kwarĩria uhoro wigie ndiraigua muthe ni undu wa kieha muno na ni turenda kuigua mwiroreri witu nake arenda kuga atena tondu ndona ndungo wa Nyambura thimu-ini ri twambe tukiaria nake kamwira tuthiete na mbere wa Nyambura bwana ndongo good morning sir ndongo wa Nyambura da na urore hathi kai thengio muno ni gwetuhurira thimu wa Nyambura tukigeleria bona ukigeleria Dorcas na madam tani twagaitheka muno na tumuthikiririe wega muno tugukuthika ni uhoro wa ciana bona ndongori ingiugorerio noga kurara kwa mwana uru noga na muciari no ureka ati ai ukuio murigo ucio tondu bona ndongo hendere mwana nyitwo na ihetia ri muciari ucio ateng'eraga thukuru akabeyo guthiĩ gũtetera mwana wake rĩngĩ ona ndatwĩrĩtie wega akamũnyihĩtie rĩrĩa mwana ũcio aingatĩirwo tau twĩrĩga kuona hĩndĩ ĩngĩ mũrutwo ũngĩ haha wĩteirie stage ndathiĩ kanyitũ mũirĩtu wahithĩte bangi nguo-inĩ ciake na mũirĩtu ũcio anyitwo rĩrĩa twarirwo kĩrĩa borithi-rĩ mũborithi ũcio nĩwe wakinyũkĩirio makinya akĩrĩgwo atĩ nĩahũthĩra hinya ũtarĩ mwega kũrora bangi kũrĩa gũtagĩrĩire rĩu ũkona nginya mwarimũ ona akĩendaga kũingata mwana ta ũcio atĩ nĩ ihĩtia rĩrĩa ahĩtĩtie ndangĩhota tondũ wa mbere hinya ũrĩa mũkĩru ũraumana kwĩ mũciari rĩu mwana ũcio nathiĩ gũteterwo atĩ nĩekĩte ũru mũciari agathiĩ na bunjo kũu mũrutani ta ũcio rĩngĩ akorwo makinya wona nĩeherio thukuru ta ĩyo rĩu ũkona maũndũ maingĩ marahĩngĩcanĩra hau aya nĩ thengio mũno wa Nyambura nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ gĩa na mũthenya mwega wĩna umithio sasa arabu na rĩrĩ ona ũndũ ũyũ wokire wa kĩrĩa-rĩ wa ciana kũrũgamagĩrĩrwo nĩ manyina mao atĩ mwana akĩgimara-rĩ atĩ mwana aragimarĩra kanitha-inĩ na atĩ gũtirwo aratirwo nĩ nyina-rĩ ona ũndũ ũcio no acũkĩrĩirie wana piũ ũgĩcũkĩrĩria nginya maũndũ mangĩ ũkĩmwana ona gĩthiĩte thukuru gĩtingĩigua mwarimũ ona hanini ũndũ ũcio nĩ wareganwo naguo thĩinĩ wa studio none ikaro hau mĩtambo-inĩ nĩ ũkũigua tũkĩũtambũrũkia karagana naguo hau nĩguo hathire thengio nĩ ũndũ wa thimũ yaku geithia andũ a Thĩka safi sana tuthiĩ na mbere na kuoya thimũ Kameme TV ĩrĩkĩratha good morning mũnyĩrĩ wa waya ni ucio horo wa rũcinĩ ti mũru gũkũ no waya horo karohuo kanini ũguo ũmũthĩ ũthiĩ cece
gwiciria Gladys ni atigire gukura gukuhanaga heho nyinge biũ ni ndamugeithia kinjumura uriga muno ithu tutire na uru ukwenda gutwira ate rucini ruru kenyingire thiini wa ndereti yes sir wa mbere ndungu eno ndu umwe ni nguga thirikari igire kwina ki free education hau Gladys ni acokia koguo ri wakere twacoka twaigua aciari acio makiuga atia makimera ati hena wira mangithie kuruta koguo ni ngona atiriri tubirite ithuothe hamwe athi kwi muciari arakwira kwina wira ungiruta wona mbia woka gwi thirikari irakwira we thio thome gutire kindu urekio riu ni ngakiuria atiriri ndumu witu tukurora ku muciari ni ikinya riake nayo thirikari yeranira kireranira ikamenya kindu kiu ni atiga mundu wothe okoro ndeguthie guthoma atuike geterithia gwetha mbeca andu tacio magathie makanyitwo na okoro ni aciari acio mathiite makamera ri onao makoera ikinya riria riagiriire nigetha at least twana tu ni tunini muno ndumu witu na ni uru muno mwana to cemenyete mitugo teo munini uguo niguo riu ni ngaiga atiri o mundu mothe ni responsibility yake na muno muciari atige kwira mwana ati kwina kundu angithi kuona mbeca tutige kubundithia ciana biacara tene nduthie kumuonagia ati no nginya ati mundu atione mbeca ati nigetha athome gutakire kundu gutugithoma kirarihio ndumu witu rengio muno munyere ni undu wa thimu yaku geithia muno andu athiko nawe ire Gladys atiriri ni araigua undu cai ni araigire gukanyua ndumu okay agure kio kiagure uri mwe tondu riri ugithura witagira mundu kindu atena ndaroka noigua cira ucio uria wacirwo nĩ ngũka mũthĩ ndĩ macakaya na hau Kĩmathi aya sawa aya thengio nĩ gũtũhũrĩra thimũ Mũnyĩrĩ aya ketuoe thimũ ĩngĩ ndamenya kũrĩa ndĩranyua cai ũmũthĩ good morning ũhoro waku nĩ kwega biũ Londiani kũhana atĩa Eunice Londiani nĩ kwega biũ na gũtirĩ na ũru thengio nĩ gũtũhũrĩra thimũ ukwenda gutwira atia rucini ruru ndegeithie atumia acio bata muno turiega muno na ndimere ni athaka thank you njoke nyingire thiini wa ndereti na ndenda kuuga mukono madamu Shania ati mwana ndagatumagwo ainuke muciari agatumwo mugire cukuru tondu ona na guko gwitu he kana gatumagwo kawire cithi mucii handu hagathie mucii hagathie kwi mwanake ningĩ ta neo cithire gagacokera kuri mamu wao amenyire gagicoka gaikarite thikũ ithatũ kwa mwanake rĩu nĩguo athire akĩruta bunjo na agĩkaruta kwa mwanake rĩu no igua ũhoro ũcio na cukuru gatwarwo cukuru ĩkĩrega ũhoro ũcio tondũ nĩ maimire kũrĩa kauma rĩu niĩ nguga ũgwati ũrĩa mũnene nĩ atĩ aciari nĩo maramba gũbacia ano thiĩ na mbere nĩ tũrakũigua na gacoka ngauga arimũ arĩa me cukuru magĩrĩire gũkorwo na namba cia mũciari either mwana angĩka ũndũ kana angĩingatwo mũciari akahũrĩrwo akerwo ũka haha akaheo mathĩna ma mwana wake na akerwo kĩrĩa gĩatũma aingatwo tondũ mwana aingatwo mũciĩ no oke kũhenia mũciari atĩ ndaingatwo nĩ ũndũ wa kĩna na ti kĩu agĩcoka akerwo inũka nake nĩ twakũhe thikũ wiki igĩrĩ ũguo nĩguo nguona arĩ wega thengio muno Eunice nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku thengio muno na ũgeithie mũno andũ a Londiani nĩ thengio mũno aya thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ mwĩroreri kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ igĩrĩ ĩmwe igĩrĩ inya ithano kana ithathatũ kana mũgwanja kana kĩbũgũ mũgwanja ithatũ ithano mũgwanja inyanya inyanya mũgwanja ithathatũ ithathatũ tuga haha responsibility ĩrĩa nene kana itemi rĩrĩa inene rĩnyitwo nĩ mũciari tondũ wega umaga na mũciĩ no rĩu naguo rĩ mũciari nĩ aruta wĩra wake atwara mwana thukuru agiginya na nginya ahota kũrĩhĩra mwana thukuru atwarĩra mwarimũ kwĩna ũndũ wa kĩeha mũno ũrakorirwo ũkĩhanĩka tondũ mwarimũ ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 31 nĩ araikirio ngono kũrĩa etereirwo rĩu gũkorwo agĩkinyio igoti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa gũkorwo ahahamĩte arutwo a tũhĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Toi kũrĩa mwena wa Kĩbĩra o gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Mwarimũ ũcio
araikirio ngono thaa 3 cia utuku wa gukia muthenya wa ira thutha wa riboti kumbuka ati ni ahahamite kahii ka miaka 11 thutha wa uthuthuria gutafanio thibitari-ini ya Nairobi Women's Hospital muthenya wa iyo. Mwarimu uyu Kimaramari ahingiritwo ceceni-ini ya borithi ya Kilimani na etereirwo gukorwo agikinyio igoti-ini muthenya wa umuthi. Katuigua horo ucio wega kuma kwi Wangui wa Muiruri kamwira tu waririirie. Mathomo ni mathararire rucini thukuru-ini wa muthingi wa Toi Primary uria uri Kibera kaunti-ini ya Nairobi thutha wa horo kumbuka muruto umwe wa kahii akoretwo akinyamario kimwiri na agathukangio ni murutani wake wa mundurume. Wewe unaitwa Hezekiah na unasema si wewe. Uhoro uyu umbukite thutha wa gikundi kimwe gia kuruirira ihoto cia umundu mwena ucio kumenya riboti iyo na maratacukia makinya muthenya wa ira kuria maratwarire mwana ucio thibitari wa Nairobi Women na riboti ya kumakania ironania ati mwana ucio ni ahahamitwo kimwiri. Arathondekwo ndagitari aramurora arauga ni muthukie muno njira ya guthi kioro na kumania na hau ni turoire ikinya ya kumutwara ya guthie turari nginya na nyina wa mwana ni turoire ikinya hamwe nginya mwana turathie Kilimani police station turandikithia riboti. Kamwana gaka gatabanirio giko giki ni murutani uyu ria mwisho tariki 14 mweri uyu kuria kainukire na gagitikira kwira nyina uria wakerire ni agakarokia thibitari muthenya uyu ungi no nyina ndaigana gwika uguo. Wewe report imekuja. Mtoto umemuumiza sana. Kwirikanite ati murutani uyu wa mundurume nore ni wa ukuru wa miaka 31 akoretwo agitabania giko giki kia unyamukuri ya Ruto kuma mwaka wa 2016 thukuru-ini uyu uria ni wa thirikari tori aroereri aihoto cia umundu maratariria. Kama anazangazia safetyness ya watoto wa shule na pia hizi tuition ilikuwa banned na hizi vitu mingi zinafanyika during the tuition time. Mundurume uyu arahithukirwo thaa 3 cia utuku wa gukio muthi ari gwake nyumba na gutwarwo ceceni-ini ya borithi ya Kilimani kuria aretikiririe ati ni akoretwo agika ciiko ici kuri aruto. Tulimchukua sisi wenyewe tukajaribu kumwatch mwalimu akasema muthuri ucio mwanake ucio mundurume ucio mwarimu ucio ni aretikiririe ati ni akoretwo akiruta mitugo ya githemba giki. No kiuria kiria kinene mwana ingiamba kuria ni atiriri no kamwita mwarimu wira wake ni uriku? Ni Kimaramari mundu mwaganu no wira wake ni uriku uri andikirwo tondu ahamire mundu ahahama ciana ici akirutaga wira uriku ari mwarimu ni mwarimu na riu tondu ndakivutitwo wira thina mundu wa miaka 31 agithie kuhahama mwana wa miaka 11 ri mwana wa kahiri mundu ucio hakiri ciake ni iraruta wira na njira ria agirire chania agirire gukorwo akihingirwo kana agirire gukorwo akiamba kureherwo inyue mwambe murore kana sawa sawa na guku uguo rugongo ambe toro mathare gwenda ikoragwo topic nditu muno by the way kwari uhoro wa rape ona kwari uhoro wa defilement ona kana uhoro wa sodomy no undu wa mani ati mundu angigakinya gwika maundu ta macio he maundu maingi ni kuthuthurio na kurorwo thiini wa mwiki. Tariu ni mwanake munini wa miaka 31 tondu 31 thiini wa bururi witu no yuthi koguo no twende kwamba kumenya ni arai na mutumia kada na mutumia ni arai relationships kada relationships ya the opposite sex no wanyita mukure wake akoretwo agikura mundu hiana atia kiko kiria ekite ni criminal thiini wa watho na nigiko unnatural still thiini wa watho wa Kenya ndahuthira watho wa Kenya na kwa uguo riria anyitwo na giko kiu ni agirirwo na ni njui no guthio uguo tondu no magoti magire gwika ni agirirwo ni kuona a psychiatrist na psychologist at the same time nethe mamenye thina wake urari uriku no ningi ona angionekana ni arai na thina wa psychological issues wa meciria ndangituika ati ningi ndekuoho kioho kire agio ni kuoho ni tondu wa thina ucio urahekaga no thitango inyihanyihaga ni tondu itumi fulani no giko kiria ekite ni criminal no ginya gikatia no ginya ngioho ni turandikana matiani akiuga defilement na sexual assault icio ciothe ikuo very seriously no wacoka warumirira cira ucio audio twathikiriria
ukona ati he andu muciari nake arokira mwana ni athire akimuribotera na akimanika gutwara thibitari rucio na ndaigana kumutwara thibitari rucio kuko na bũrũri witũ naguo ni uraga capacity matina civic education ya kumenya thĩna ũyũ wekĩka wena ũritũhiana te harĩ mwĩkwo wanyita tondu thĩinĩ wa sodomy ya mwana wa mĩaka teyo no eko sodomy interfere na mara interfere na system ciake ona cia kĩoro aje gwĩthira kĩoro yuka nturaga ũmenyo ũcio still kuma 2006 net was 2016 kuma 2016 mundu wina dalili cia mitugo teyo ene mwarimu thĩinĩ wa staff room thĩinĩ ndo maraikana nake ni magio ni kunote ndoikara na mundu lesbian ndoikara na mundu gay ndoikara na mundu wa mitugo fulani kihinda kigena ndu muna na wakorota nutete kokoro mamuigite thukuru miaka ere mwaka wa 3 nutete ena gathina ona kia taithio koguo no kwaga umenyo ura turarindire ru go publicize muno makiria tote gutaithania aikorwo mundu no ataithike turario horo wigie mwarimu ni muciari wa keri. In fact mwarimu aspendaga kana akoragwo aikarite na mwana mathaa maingi nginya gukira muciari uri araikara na mathaa maya. System itu ya kwandika arimu uri ni full proof ati ati mwarimu uri turandika ni turamenya fiyo mundu uyu ni mundu ungihota guikara na ciana muno ciana nini ciana turu ucio ni mwana wina miaka 10 ni mwana munini muno. System itu ya kwandika arimu ni full proof nigetha tweherie imaramari cia githemba giki thiini wa mathukuru maitu. Ngomba gucoka hare ha mirerere ya ciana tondu mwana ucio wa miaka 31 ena muciari hari uria areretwo mirerere yake uria kurite ciana cio kumagia 2016 ni anyitete ciana nyingi muno ciana icio citiugaga koguo ni ngenda kuga ona aciari na ithui tukorwo twi free muno na ciana citu niguo ciana citu na tukorwo tugicirora muno niguo mundu akona changes iria ciroka thiini wa mwana tondu uria mwe free na mwana waku ni ukunote mwana wena ena gathina arafu reke tugie na matu ma guthikagiriria ciana uria ciratwira tondu no igwa muciari uyu ni endirwo ni mwana wake no ndoire ikinya ria gutwara mwana ucio thibitari ni ngenda ngwamba gucoka haria hari ki muciari mirerere-ini reke tu take responsibility thiko ici tutire ciana ithuĩ gwitũ tuciarĩtwo tũrĩ ciana 10 thiko ici ciana mundu wina ciana nyingĩ ni ciana 2 ciana 3 ngwiciria responsibility ni nini muno ukirere yari na aciari aitu. Ndĩrenda tũthome message iria ciandĩkĩtwo Facebook na SMS-inĩ kamũira njũrĩtie ũhoro wĩgiĩ kana mĩtugo ĩno ya arimũ ĩmwe nĩyo yaracũngĩrĩria hau niho ngũkaga gũkorwo kwĩna reke twambe tũthome message ici kamũira ũmĩkĩte point nyitĩrĩra point yoro ũyũ. Werũ Paul akauga atĩrĩrĩ nĩ mĩrerere ya ciana kana ndũgũ iria ciana cingĩranagia nacio irarehe ũhagũku wa mĩtugo. Haya wega umaga na mũciĩ hau hathi atĩa. Brother Sam Gashoki nake akauga mtoto umleavyo ndivyo akuavyo niguo muthweri ugire aciari ni twagĩire mĩhang'o tukiaga kwirorera ciana citu kwirorera kana kwirerera tuge kwirerera kihumo kinene kia mathina ni kuharagana kwa family values na mirerere ya ciana ona kuria kwi utonga mitugo no tayo uguo hathina ti mbeca mundu ikare na mwana wake. Charles Ireri wa Shamata akauga ni ciana gutunio kababa na kamam na kurerwo ni muiritu wa wira na kwandikirwo watchman kihingo-ini matikanaume no riria magacanduka from there and there ni atuika kindu kiuru kababa na kamam gutinda mundu agitunia mwana wake. Aciari nio marekereirie ciana ciao na makaga gutara murerere-ini na makagutara murerere-ini nikio mareyendia mone mbeca cia kuria kugura nguo na kuriha school fees. Mwana ererete ni undu wake hamuno. John Mwangi nake akauga wazee wa kisasa hawatupewi mawaidha ya kutosha. I am 25 years old na sijawahi sikia nimealikwa kwa kikao cha wazee kushauriwa ndo manake. Wewe na point hiyo nao.
21182 ucio akauga blank Thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra SMS na ũthiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra message no tũgũthiĩ na mbere na gũcithoma na tũrenda gũka harĩa hegie mĩtugo ĩrĩa rĩngĩ tũrona ciana ici ciathiĩ mũndũ akauma primary mathiĩ secondary magathiĩ gũcina mĩtugo ĩno tũrona rĩ ĩno ya no igua mwana kũrĩa primary agathiĩ agatuĩka no orerera rĩu agathiĩ akendia athiĩ ningĩ o primary-inĩ oro kũu agathiĩ akanyitwo nĩ mwarimũ twacoka tuona ciana ici ciathiĩ secondary cigathiĩ cigacina thukuru hau nĩho gũkaga nyuma harĩa ha mwarimũ ũyũ rĩ ahana atĩa mwarimũ ũyũ ũrathiĩ thukuru kũnyita ciana hau nĩho ũkũragia kĩũria gĩa kana mwarimũ nĩ mwarimũ mũkinyanĩru ũcio ti mwarimũ mũkinyanĩru kĩu nĩ kĩmaramari thukuru ĩyo rĩ code of ethics ndũĩ kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kwĩna code of ethics ũkĩandĩka mwarimũ ndiũĩ kana mwarimũ ũcio ararĩ trained kana ararĩ mwarimũ qualified kana ararĩ untrained thukuru nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kũmenya mũndũ ũyũ twandĩka rĩ nĩ mũndũ ũhana atĩa na nĩ ndĩrakenirio mũno nĩ hĩndĩ ĩrĩa thirikari kũratuĩkire atĩ mũndũ wothe ũgũcina cukuru atĩ nĩ ekĩrwo kĩrĩ-inĩ rekondi-inĩ gũtirĩ hĩndĩ akandĩkwo nĩ thirikari tondũ mũndũ ũyũ nĩ mũndũ warĩ mwaganu no nario horo wa mwana utakinyĩtie mĩaka 18 Dorcas ndĩraheana ũhoro wa mwarimũ ũyũ ndĩraria ũhoro wa mwarimũ maraugire ũhoro wa ciana matinaria ũhoro wa arimũ mwarimũ wa mĩaka 31 rĩ maraugire atĩrĩrĩ mwana na maraheirwo warning marerwo na correct angĩkorwo hihi he handũ ndĩrahĩtia marerirwo mwana wahĩtia recommendation nĩ atĩ kwandĩkwo ĩkĩrwo thĩinĩ wa school living certificate ndũkandĩkwo wĩra kũndũ kũngĩ na mũtũrĩre waku nĩ wanjia gũthira kuma we form 4 mũndũ ũcio ndakinyĩtie ona mĩaka 18 atĩrĩrĩ nĩ kwamba gwĩkĩra nĩ twaspeire the road kuma hĩndĩ ya Mũtura Kilonzo akiuga tutigacoke kũhũra ciana hau noho thĩna wambĩrĩirie no mũndũ ũyũ ũranyita ciana icio mũrimũ ũcio ndoiga nĩ kĩmaramari system itũ ya kwandĩka arimũ nĩ full proof nĩ nguga aca na twaria ũhoro wa arimũ wa primary tumenye arimũ wa primary na public schools aingĩ mandĩkĩtwo nĩ thirikari under the TSC yes na no mwarimũ agĩthomithio nĩ athomithagio maũndũ maingĩ mũno na thĩinĩ wa mĩaka ĩyo ĩrĩ mathomaga thĩinĩ wa primary teachers education no ndikuga atĩ ũcio nĩ ũndũ ũngĩtũma mwarimũ acenjie kana mũndũ wĩna kĩũndũ kĩu acenjie no thĩinĩ wa mũkũrĩre wa mũndũ nĩ akoraga na maũndũ maingĩ mũno marĩa matũmaga ũtuĩke mũndũ ũrĩa ũgũtuĩka taigua environment yaku thĩinĩ wa mũrutĩre wĩra waku wa Kameme-inĩ kana Media Max nĩ ĩkũrũngĩte ũkorwo wĩ mũndũ fulani na koguo nao arimũ nĩ marũngagwo na maũndũ macio thĩinĩ wa mũikarĩre yao ta rĩu nĩ he mũciari ũmwe wa gweta kaũndũ hau ũhoro wa tuitions wakora mwana mũciari arehera mathĩna maya inĩ wakora mwana nĩ arekereirio auma kĩrathi twana tũtandatũ tũhĩ twathiĩ kwa mwarimũ fulani makorwo mathoma mathaa merĩ matatũ mbere mũciari aumĩte wĩra nĩgetha oke akĩmoyaga kana rĩngĩ na makoimagĩrwo na mwarimũ ũcio magacokio kwao nĩ wa expose mwarimũ ũyũ na tũmaũndũ tũngĩ tũingĩ secluded nĩ wanyita na nĩ njokeririo rĩngĩ ndauga mwarimũ ũyũ nĩ mwarimũ wa mũthemba ũrĩkũ nĩ mũhikaniu nĩ relationships tũmũĩ atĩ ũguo arimũ nĩ part ya andũ arĩa aingĩ arutwo wĩra aingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri koguo ndigwĩciria vetting ya mwarimũ kĩmĩtugo no ĩhotekeke nĩ wanyita atĩ mwarimũ ũyũ arandĩkwo nĩ TSC mĩtugo yake ĩhiana na ndacokera ona no athiĩ na acenjie no thĩinĩ wa mabũrũri ona marĩa mothe marathiĩ na mbere na marĩa mathiĩte na mbere handũ hothe he maũndũ ta macio society nĩ nyitanagĩra ta rĩu wonaga wathiĩ kũndũ ta Rũraya na kũrĩa Amerika kana Europe wakwa hena kĩbaũ kĩandĩkĩtwo metagwo atĩa acio manyitaga ciana pedophiles wakwa handĩkĩtwo from here 2 kilometers pedophile rĩu hau toi hau hangĩ handĩke pedophile wakorwo kĩmera atĩ haha he mũndũ ũnyitaga hena kĩmaramaria he mũndũ ũnyitaga ciana but we don't publicize some of these things nĩ wanyita harabu second tũkauga atĩrĩrĩ he maũndũ tangĩtĩkĩra gwĩka harĩ ciana na tari wona ũhoro ũyũ wa gũtuĩka atĩ na sorry ndĩra support no nĩ wega kwaria ũhoro wa ma gũtuĩka atĩ mwana acina thukuru kana manyitwo macinĩte thukuru ũndũ ũcio ũkanyitwo collectively
mwana ucio wa miaka 17 akiuma thukuru akorwo andikirwo rithini ate wewe kimara mariasi nire thukuru kwogo ri uti handu hangi ungithie na ni unini twarera imara maricigana thutha ucio tondu mumaga meguthie naku muture wake wathire roha na nikio tuna rehabilitation cases nikio tuna Boston institutions in every jera kuna Boston institutions mwana ucio ahitia ni atwaro kamite kwa Boston institution athiatika corrected ni egucenjia koguo na yuta bururi twina guta muingi muno wa kwenda kuruta mari maito thiini woreri no gutire hingo muciari ari eherera thina o wothe mwana waku ungimurera umwire ukuhererio naguo koguo ni mundu ungi ni mahitia ni ukura o uguo no mwana watuikire ni ahambato ni mwanake mwenzake ginya hakinya hakano knowledge ni mwana na atoi maundu mariku atoi maundu macio uko ntwakwire maundu mothe very casually tariwa no yuko na thonyite ona twifengi ukawa mundu mwataraini mundu hena mundu uragutindika uragutiga no no muthire kugira mbeca and you are so comfortable getindika raini ni ya mbeca riu ni ukona casualness iyo igakonta kawaida ati ni raini twarite turatindikana na ni fengi ni raini fengi ni kana ni matatu-ini ukona turara sina story ati how close mundu agio ni gukorwo nawe noko ni mwarimu noko ni mundu ungi twina maundu maingi muno ma guteithania thiini wa mikarire itu Dorcas no ugo horo wegie kiboko na ndirenda kuya gatheti ya Daily Nation karathi kana namba 11 niko karitie mubunge wa Kiminini Chris Wamalwa ni araugire ni twagirire gwiciria rita ringi igaka haha karathi kana namba 11 kauga atiriri cases ya indiscipline kana cio haguku wa mitugo thiini wa thukuru ni ciongererekete na ino ni iso na undu ucungiriirio ni kwaga gukorwo twina kiboko kia ninirwo mwaka wa 2001 ugituika ati ciana no korwo hindio ndari thukuru by the way na no twanduragwo ithui no gwatuikire tutikahurage ciana kuma hindio we wauga kiboko nikio kirehete uhaguku umwe tukona ciana ige cina thukuru uguo ni kunyita mbaru Chris Wamalwa ni no nyone uhaguku wa mitugo ni ngithoma mburu ni ndetigirite mwarimu muno na in fact mwarimu mutingecemanirie nake corridor-ini tondu mwacemania nake ni uraririkana kiboko kiria kuhutagia waririkana ndwikite homework waririkana ni uragwire waririkana kiboko kiu ugetigira mwarimu uriku koguo na gwitwo kwa mwarimu ucio ni mwarimu ucio wa ofisi uretigira uguthi gwika atia kuhurwo koguo na mwarimu ucio kugia na interaction iyo ya gukuhutia ona ngiuma hau ugite ki no hau niho turenda gucokia ciana haria handu ha cithondeke cikorwo na nguciria ni understanding yakwa ni ati he ngurani wa kuhe mundu gitio na gwitigira mundu turenda ciana ihe arimu gitio kana turenda cimetigire cimahe gitio na warimu mahe ciana gitio twacokia kiboko ni he guthi uguo kana ni gwitigira mekwanjia gwitigira acha matigwitigira Chania gwenda kuga undu controversial against uhoro wa iboko ni hakwa ndi supportite iboko niki ni tondu ni njugite maita maingi o haha ati uhoro wa kugutha mundu ni kudipendaga uramugutha we mwenyewe emotionally we how stable tono guthe mundu emotionally we murakaru uthukie mundu ni turathoma case last week ya mwana uraguthirwo hino mwarimu arathuka eardrum mwarimu ucio ndungimya ararakate marakara mahiana atia kana marakara makuma gwake mucii kana stress ciake na hena githimi kiriku gia kuga mwana wako kumuigira ruhe ruigana atia hena githimi kiriku gia kuga muti ucio wa uguithia no ritu uigana atia ucio uraguthira go mwana iboko na itogia kurutwerago touch your toes nginya ruta thurwari. Yes, that happened. We know all that on tuhitukiire kuo twanona. Secondly, abuge makihitukia undu toyo o mekwitukira thukuru ya cia ithomagira ni mwana waka kuria athomagira serious ndangihutio ni mundu tondu na watho thukuru ni uregete no thini wa public school ri ni turahitukiria mawatho kuria nginya mwarimu toyo biu ena stress na kende kurite kiroko breakfast ya githi thukuru koguo athina marakara make mwana akamurehere stress ena marakara make mwana wake na mathina make nake mwana waku ni amurehere mathina make ndari karamu ndari na ifuku na athomithio na mwarimu ndehota kumuthomithia mwarimu nake nenda appraisal yake na mwana waku ni aratwa mwarimu ndakahewa appraisal ria njega akamugutha ruhita ndarama ya haleluya
mwana ucio mwalimu ekwate mwalimu aongererwo guthoma mwana akiuma mucie nyume areretwo ni mami wao ahetwo borderline ya mitugo nake mwarimu athi ageri haria ekuhota no tikura kira mwarimu wira tu ni gamari bati mwarimu aheo kiboko nake muciari ekuhetwo ki na muciari wa mwana. Dorcas, comment yaku ya mwisho recommendation ni ngiuga atiriri tondu ciana ni wamenya ciana ni twatwarire ciana tene muno boarding ciana ni twatwarire tene muno boarding ciana kuma class 3 koguo mwana ucio ndumui umuonaga thiku nini hindi ya holiday no ka holiday we ni urathie wira uramutiga mucie mathaa manini muno koguo mwana ucio ni ekukinya nginya form 4 utamui na ni waku ni ngiuga atiriri aciari ni marere ciana nginya haria mwana urona mwana ni ewe mwana class 7 mwana ucio nukoragwo umenyete mwana ucio no mufundithĩtie ona agithi class 8 niguo ahote gu concentrate no ahote no amenya mwana waku uria hana mwana ucio agithi form 1 ndiramenya watuma mundu hana atia cukuru tondu muciari ni ngirugama na ati muciari ni arere mwana wake na njira iria yagirire na muciari reke aciari to take responsibility ya kumenya ciana citu. Jania turekerie niona ni gwenda kuga urari wa mwana na mwana at the level ya primary ni urekererio muciari ni utia wikirio mwarimu aciari ni manyite kiboko muru ni akunye mwana wake ramukunya gwake nyumba ni amuhe discipline amuheaga gwake nyumba no ti wikiria mwarimu mathina ma ciana ciumire mucie citareretwo ni aciari citahetwo kirira ni aciari atiri mwarimu waku wira wa guthomithia na wa kurera na wa counseling na wa kila kindu ni tura stress yari mwithu ta aciari muciari ni arere mwana wake kuma enda nginyagia atuike wa guthie thukuru. Asante sana ni ndo akoro tarakenda kugeithia ningo hingite maitho heka undu ingienda kuga ni undu wa agenda the 4 big 4 no nyende kuga atiriri president ni aroigire ati mawira maria mothe matari marikio no nyende kuga tondu wira uria munene muno ni gwaka barabara no nyende kuga aria maraheo contract cia barabara ni mamenye barabara icio ni magio ni gucithondeka na uigiririku uhana atia tondu hatire bata muke mwikirira mio mothe kana mutherie bara after 3 months barabara iyo ire marima. Thank you muno ni ndo akoroka kwanyu ngwenda mundu wothe ukuheo wira ngwenda mundu wothe ukuheo haria mundu ekuheo wira arute wira uria kwagiriire. Thank you ni ndo akoroka na ni point njegeo. Thank you muno ni ndo akoro mukete rucini tuikaranie twaranirie uhoro wigie ciana na uria tugukorwo tugicirera tuga undu umwe mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Charity begins at home. Wega umaga na mucie niturere ciana citu kamwira tucirore twarire arimo.